Dunduya maminista ĩkoragwo ĩrĩ gacũmbĩrĩ ka matua ma thirikari na ũtongoria wa bũrũri, no rungu rwa ũtongoria wa President William Ruto ĩtuĩkĩte ta nyũmba ya Babeli. Amemba a ndundu ĩno makĩaũra na nguo kĩng'ang'a-inĩ, na angĩ makĩheana ndũmĩrĩri ciĩna ũtiganu ũndũ-inĩ ũmwe, maũndũ marĩa President rĩu etĩkĩrĩte atĩ nĩ marahĩngĩca ũtungata wa thirikari na ũrĩa ĩreiguithania na mũingĩ. Maybe my cabinet would have done better, right? And I am going to do a soul searching on how we need to move forward. Rere tirita rya bere president araruta ruri rwa kwaga kuiganira na otugata wa ndundu yake ya ma minister. Mwaka muhetuku, ma minister magikira kirore kandarathi cia otugata wao, president na munini wake ni marutire ndumiriri iria cionanirie kwaga kuiganira na otugata wa ndundu ino, iditiga o mogaruruku manini maria president ekire honge initiganite, gutiri undu ungi ungirwo wina kiene wacokire gukinyanirio kwagirithia otugata wa ndundu ino. The moment I know more than you in your ministry, then you must begin to understand that something is very wrong. Because by constitution, you are supposed to advise me. Explain to me how you are going to advise me if you have less information than I do. We have done so much as an administration. The information is not out there. Our ministers are quiet. They are called for TV interviews. They don't show up to say what they have done. And then the media have a few days because nobody talks for government. Gatagatĩ-inĩ ka wagagu wa ũhotekeku wa mogarũrũku ndundu-inĩ ya maminista, kĩũria kĩa mũnini wa president, andũ amwe marenda gĩetherwo macokio. Thiritũ ya president na mũnini wake ĩkoragwo yohithanĩtio nĩ watho, na rĩrĩa maga kũiguana na ndigano yao kuumĩra kĩng'ang'a-inĩ, ũtungata wa thirikari ũthingithagio o rĩo. President Ruto na munini wake Rigathi Gachagua matiraria rũthiomi rũmwe, na hatirĩ ũndũ mangĩkana tondũ othe nĩ magitĩrĩtwo nĩ watho. Ũũ noguo maũndũ marĩkĩrĩire gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto. Ngerekano-inĩ ici cierĩ, anini a president makoretwo makĩorotwo nĩ gũthingithia thirikari iria maratungatĩra, makĩrwo mekaga ũguo na ũmenyo wa atĩ nĩ hinya kũmaherithia nĩ ũndũ wa ũgitĩri wa watho. President no arutĩte rũri rwa kũgathĩka mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũkinyanĩria wa thirikari, tondũ Akenya aingĩ matikoretwo makĩamũkĩra ndeto ciĩgiĩ tabarĩra na mĩbango ya thirikari ũrĩa kwagĩrĩire na ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũratũma hĩndĩ ciothe thirikari ĩhane ta ĩrahanyũka kũhoria mĩaki ya mĩhuhu na ndeto cia maheni handũ ha kwarĩra ũkinyanĩria ũrĩa ũrathĩrĩria ndereti ya maũndũ matiganĩte. I'm sure my communication team failed. Our communication architecture did not deliver, did not get the message out to the people of Kenya. Yep. In fact, if you look at what people were saying, they were saying, for example, there is a matter of land on the finance bill. There was no matter of land in the finance bill, not even a single line. Mm. And it is on that basis that people rejected the finance bill. A Kenya makirurugana, makoretwo magitetia ũtungata wa andũ amwe honge-inĩ itiganĩte cia thirikari, arĩa makuruhanĩtio na kwagĩra kĩene mũingĩ na kũũtungatĩra na kĩnyũrũri, na arĩa aingĩ maheo wĩra marahũthĩra iturwa ici kwĩmathĩra ũtonga ũrĩa matarahitha gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa maritũhĩirwo nĩ thogora wa mũtũrĩre. Ngĩribotera Inoro TV, jeta kuwa Waweru, Wanyabura.